gutana thira nduku igiri mamu ona hau ndandora barabara ya kianda agicamania na mwiritu wake agioka okire na fujo uratwarite mbica yakwa ku kuria ni kuramenyirwo. That's it. Immediately rä mamu arehire mbica ũguo nĩ mamenyire kũrĩa makĩmenya hena mbica ĩrĩa arehirwo okire ũrĩ ti mamu wao mbica rĩ yakwa rĩ ũratwarire kũ nĩ mbica yakwa ndĩtwaragwo kanitha akĩmũrĩte rĩ atĩ nĩ mũhunjĩre kũ ũratwarire nĩ ngwenda kũmũkora tuonane nake so koguo agioka kanitha-inĩ oke anjũrage akuĩte gachain nĩgetha ngĩhoera andũ harĩ anjĩkĩre gachain ngingo gachain kau kanyue hinya nĩgetha either njanjie gũkorora kana gwitwo nĩko nĩgetha ahote koguo mwĩrĩtu ũyũ agĩũka kanitha okaga kũnjũraga na gachain na ngĩtuga nĩ kũrĩ indo ihũthagĩrwo chain kana mbete taru bũrũri iyo rĩ ngwĩciria nĩ after ũndũ ũrĩa twaheanire mũthenya wa Thursday mũrimũ ũmwe ũrahũrĩra thimũ rĩrĩa thoko-inĩ nĩ mekwĩrora nginya baadaye tondũ ngwĩciria nĩ mathikĩrĩirie he kahĩ tũranjire gũteithia ndĩrakahoire kaneirwo chain kuma kaheo ga chain kana ko karorite na by the way karatangathĩtwo nginya maredio-inĩ na matibi-inĩ karorite for 2 months gathiĩte Mombatha na karathiĩte assign nĩmete Mombatha in fact tũraragia nako kathiĩte assign no nĩ gachain gakoragwo nako nĩ karathiĩ nako na ũrĩa gathire Mombatha gatiũĩ no gĩkaria mĩeri igana Mombatha na ge class 8 so nakĩo kana gachain oka nĩgetha kĩate anjũrage auga we ũyũ oya mbica ya kwarora ũguo no nginya rĩu agĩũka ndaroka no camba hĩndĩ nĩ ndĩramenya kumbe nĩ mũndũ mũnene kwa ngoma kumbe nĩ mũndũ manyitanĩire na mũhunjia fulani mwĩrĩtu ndahananaga magũrũ matihanaine magũrũ make matihanaine nĩ macenjanĩtie magũrũ kũgũrũ gũkũ gwake nĩ kwoetwo akaneana na akaneo kũgũrũ kũngĩ in fact iromo cihanaine ndarĩ na iromo ciake kĩromo gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũndũrũme tondũ ena kĩromo kĩa mũndũrũme macenjanĩtie kĩromo nyina we nĩ ataũkwo kana ndanamenya nyina mamu ndamũtarĩria rĩu kairĩtu kaingĩra nĩ goka kanitha rĩ goka gokire ikara harĩa thutha gatigwĩtwo nĩ kamũnabii hau nĩho ndamenya nĩ kũrĩ ritho rĩa gatatũ bũrũri ti mũndũ wothe ũkwĩraga mathĩna marĩa ũragerera atũmĩtwo nĩ Ngai ti mũndũ wothe ũgwĩtaga marĩtwa maku na gakwĩra ũciarĩtwo kũndũ kũna na gakorwo mũrĩigana ũna arahũthĩrwo nĩ Ngai gaka kairĩtu nĩguo gekaga gaikarire harĩa akwĩra we umĩte Embu na woka kũhũrwo nĩ mũhunjia gũkũ nĩ tondũ gĩtũmi kĩna na kĩna hakuhĩ ũcio arera oya ona no mũhunjia mũno gũkĩra ũrĩa hakuhĩ mwĩre tũthiĩ haha nja ũrĩa ũhoro ũcio rĩu rĩ kairĩtu karĩa nĩ gokire hĩndĩ yokire twarũgamanaga na ũguo rĩ ndakarũrire ũguo rĩ kairĩtu nĩ kũnga kagũire kaguo kanjire kwĩnyogonda kĩnyogondaga ũkenyoka na nĩ kairĩtu kanini ũrĩa Apostle Mũrĩithi yagũkwĩra anyugutagwo ta kũu na no ũrĩigana anyugutagwo kũu Apostle Mũrĩithi Apostolos kathia ũkanyitwo atĩ mũranyita no gatiarĩkane na gatirĩ mwĩrĩ no kekaga ũguo arũmĩana mĩrĩ ta ĩyo Apostolos ũkio kũu mĩrĩ ya Apostolos ĩgĩkwo kũu arũmĩana magĩikio kũu karĩ kĩhĩre hĩndĩ ũrĩ ndimenyete deliverance rĩrĩ ndĩcia no deliverance ĩrĩa atĩ mũndũ ũkeganagaria atĩ ũcio nĩ wauma tukoya nako no menye goka gatino ka deliverance tukarianĩra ũguo goka kũnjũraga kũu kena gachain karoka kũnjũraga nĩguo ndahoya gachain kagũire rĩu ndarĩkia ũguo nĩguo kanjĩria aca niĩ ndinoka ũhoere niĩ ndoka ũkũraga utorikia mahoni gwa kanjĩrire niĩ ngũtũmĩte tukengũrage na chain ĩno nĩ tondũ we mwenyewe nĩ ũraririe ũhoro wakwa na mbica yakwa na mĩhutio na mbica yakwa ndĩbatiĩ kũhutio akĩnjĩra atĩkĩrĩria ani ndamakire barũthi
akĩnjĩra ko nĩ kahe ngothi ĩngĩ mwĩrĩ nigetha mwarekereria mahoya rĩ makabroko na ngothi ĩrĩa